I'm fine. Gaine kumenyereire muraga witu ndu riu akoragwo wi client yakwa riu no nginya ngakorora na ritho ria tha. Muno Ngai amenyereire muno makiria. Pole sana kora kiinaina mtu wangu. Asha. Wi sawa? Ndi sawa muno. Riu twi guku Kameme twi hakuhi kuhamba metha ri. Na ni ici ni oturaga ri. Nima. Twandikirwo ati ni kugire na kaundu kuu. Kundu guku ni kwagia na kindu gigwitwo mwaki. Pole sana. Na mwaki mwena uria wahutia. Wahutia mwena wa store. Guku ni ukona departmento. Departments. Ana rumori digitikira ukarumori igi. Ni ukoragwo atisi bangire na accident dukoragwo wikana ni guka. So ni ukoragwo na departmento kuma gwa itambaya guko ukite factory cia matrithi cia furniture kuguo de tikuhutie. Mwena uria wahutio ni gacigo kanini tu karia kaigagwo fabric cia itambaya. Ni shoti kugeire kana mutire muramenya niki guthire? Ni ndiuma kunyuma tauni. Ndero ndako ndaigira kiruta ndeka 10 ndaigira ndasa ini ndauma. Ndauma twathie na fundi gucaria kaya mutu gucaragia na haha China Square. Twahurirwo thimu twi hau murage kwina mwaki woka nirio ndacoka